Kũregerio kwa watho wa kafyu nĩ kũhingũrĩte mweke kũrĩ ekinaĩ kũhahithia ahũri biacara taũni-inĩ ya Kenol, gũkĩrĩkana atĩ ũici ũyũ ũratabanio mũno rĩrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura. Ti rita rĩmwe kana maita merĩ ngorete handũ andũ marũgamĩte mamakĩte ũrĩa kũigirwo matakũigua. Gabura nĩ gatũmaga inegene rĩkanyiha mũno. Rĩu kahinda ta gaka ka mbura nĩ gũtuagwo maita maingĩ na ndiũĩ kana borithi cikoragwo ciyũĩte mbura. Mbura nĩ ĩratuĩka ta obstacle tondũ nĩ ĩranyihia inegene, rĩu ũgakora andũ acio makĩbunja mĩrango rĩ, ona andũ arĩa marĩ hakuhĩ na area ici matingĩigua. Na thikũ igĩrĩ hĩtũku biacara ya macini cia gũthaka mĩbira nĩ ĩrahithũkĩirwo na macini gũkuo, kũrĩa mwene biacara ĩno augĩte atĩ aratigirwo agĩtara hathara ya mũigana wa makiri maingĩ ma mbeca. Ndahũthĩrĩte 650,000 nĩguo ĩtuĩke nduka ĩrĩa yarĩ ĩkĩiywo. Na itĩna inini kuma ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nayo nĩ ĩrahithũkĩirwo kũrĩa marakuire indo iria ihũthĩraga hinya wa thitima. No tũrie thirikari gũkoragwo na patrol mathaa mau ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ ũici nĩ wĩingĩhĩte na rĩti nene actually, koguo no twende patrol tondũ rĩu gũtikĩrĩ na curfew. Mzima hakuna mtu wengi wanaloita wanakuja kutuharibia biashara, wengine wanaiba, wanatumia wizi. Maya mothe magĩthiaga na mbere ahũri biacara matanyihĩirie 5 rĩu nĩo maiyĩtwo macini cia mũthemba ũyũ na marauga nĩ maremetwo gũcicokia nĩ gũkorwo irabatara mbeca nyingĩ. Rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũhũraga birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na ici aya. Na gũkũ Kenol rĩ, kahinda kau ka mĩaka 2 kana 3 ngoretwo kuo rĩ, gũkoretwo na PlayStation makĩria ta 6 na he ciothe rĩ 100% cihingĩtwo nĩ kũiywo. Gũkĩrĩ ũguo mwena-inĩ wake OCPD wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Maragwa nĩwe Alex Shikodi augĩte maabithaa a borithi matikũgonderera wĩra-inĩ wao, haha akahe mũkana arĩa marathiĩ na mbere gũtabania waganu ũyũ na kuga atĩ matukũ mao nĩ matare. Tumeandaa, tumepanga mipango za patrols usiku na mchana, na tutatembea tukilinda mali ya wananchi waendelea na biashara yao kama kawaida, na ukipatikana tutakupeleka mahali ambapo unahitajika. Na wale watu ambao wanasumbua raia, tunaomba raia wapate kuleta habari kwa polisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kenol kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.